Mwathani arogoco njĩtagwo Somba ndĩ mũgonoku ndungataga kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Cathedral Kĩrũgũya. Nĩngwenda kuoya mweke ndĩmũnyitie ũgeni thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria hamwe kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma kuma ibuku rĩa Thaburi 121. Nĩngũtira maitho ndorererie irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũgũkiuma nakũ? Ũteithio wakwa rĩ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. We ndarĩ hĩndĩ angĩreka kũgũrũ gwakwa gũtirũke, ũcio mũmenyereri waku ndarĩ hingo angĩcũnga. Mũmenyereri wa Isiraeli rĩ ndarĩ hingo angĩcũnga kana agĩtwo nĩ toro. Jehova nĩwe mũkũmenyereri, Jehova rĩ nĩ kĩgunyĩ harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Mũthenya we ndangĩringĩka nĩ riũa kana ũtukũ aringĩke nĩ mweri. Ũruothe nĩ Jehova ũrĩ kũriragĩra, muoyo waku nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no arĩ kũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa kũigua kiugo gĩaku. Aria na ithuĩ nĩ tũgwetereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Matukũ-inĩ maya tũratũra nĩ matukũ ma ũgwati, na ndũngĩhota gũtarĩria ũrĩa mũthenya wa rũciũ gũgaikara. Tũraikara tũgĩcũthagĩrĩria, tũgĩetagĩrĩra kũigua ũrĩa mũrimũ ũyũ ũkĩte ũgatũkora ũgwĩtwo coronavirus ũratũtwara. Amwe aitũ nĩ tũraikara tũgĩthikagĩrĩria news ona gũcũthĩrĩria mohoro maitũ, na nĩgetha tũigue nĩ andũ megana makuĩte, ona rĩngĩ hihi nĩ andũ megana mongererekete mena mũrimũ ũyũ. No nĩ ndĩraririkana matukũ ma na bau kabere rĩrĩa twakoretwo nĩ thĩna ta ũyũ wa mũrimũ ũgwĩtwo Ebola, ona mĩrimũ ĩngĩ ĩgwĩtwo ta HIV and AIDS. No Mwathani nĩ atũgotithirie na agĩtuonia ũrĩa tũngĩhota kwĩgitĩra kuma kwĩ mĩrimũ ĩno. Na rĩu ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo nĩ thĩna ũyũ, Mwathani no aratwĩciria no aratwĩrĩra ũhoro wa gũtũrora. Na ndĩna kiugo gĩa kũmĩrĩria o ũmwe wa citũ mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ atĩ ũteithio witũ no ũroka. Mwathani arogocwo, ũteithio witũ no ũroka. Ũngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi 121 nĩ rwĩmbo rwainagwo nĩ ciana cia Isiraeli marorete Jerusalemu. Na rwĩmbo rũrũ kwĩna maũndũ mathatũ ngwendaga twĩrute naruo. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai akũroraga hingo ciothe. Ngai akũroraga hingo ciothe. Ũngĩthoma raini ya kathatũ na ya kana nĩ ũkuona mwandĩki wa Thaburi nĩ arageria gũtũtarĩria na gũtuonia nũ ũyũ mũmenyereri. Na ararĩria ũhoro wa mũtũmenyereri nĩ atĩ nĩ Ngai. Na ikaraga atũrorete kwĩ mũthenya na kwĩ ũtukũ aikaraga atũrorete. Ona rĩu ndagĩka ĩno tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa maũndũ maritũ, Ngai no aratũrora na no egũthiĩ na mbere na gũtũrora. Na amwe aitũ twanakorwo rĩngĩ tũkĩhoya, ona rĩu no tũrahoya na tũkona ta Mwathani ataratũigua na tũkona Mwathani ta ataratuona. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no aratũrora nginya ndagĩka ĩno na no egũthiĩ na mbere na gũtũrora nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na koguo araika ake onamo no maratũrora. Na koguo nĩ kaba tweterere Mwathani na nĩgetha atũrore na nĩgetha atũninĩre thĩna ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ tũreruta na Thaburi ĩno nĩ atĩ Ngai akũmenyagĩrĩra hingo ciothe. Thĩinĩ wa Thaburi ĩno nĩ tũrona ciana cia Isiraeli rũgendo rũrĩa manyitĩte marorete ya Jerusalemu. Na rũgendo rũrũ mathiaga kwĩ mũthenya na kwĩ ũtukũ. Maandĩko marauga thĩinĩ wa vasi 5 kuma vasi 5 nginya vasi 7 atĩ Jehova nĩwe mũkũmenyereri. Jehova rĩ nĩ kĩgunyĩ harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Mũthenya we ndũngĩringĩka nĩ riũa. Ũndũ ũyũ ũratuonia atĩa? Mũthenya gwakoragwo na riũa ringĩ mũno, no Ngai no amenyagĩrĩra ciana cia Isiraeli matiarĩ maringĩke nĩ riũa. Enaguo ũtukũ kwĩ ũtukũ arauga atĩ kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri. Na mweri ũkaga rĩrĩa kwĩ ũtukũ. Na ũndũ ũyũ ũratuonia atĩ mogwati marĩa makoragwo kuo rĩrĩa kwĩna nduma. Ũndũ wa mbere gũkoragwo na nyamũ ndĩani.
ona gukoragwa na oragani no ni atiriri Jehova no atumenyagirira ona riria kwina nduma ona riu twi thiini wa nduma eno tutangigota nginya kumira wega andu-ini Ngai no aratumenyerera ona riria tutangigota kuruta mawira maitu Ngai no aratumenyerera na koguo no tunyitanire na mundu ugwitwo Paulo thiini wa ibuku ria Aroma murango wa 8 kamuraini ka 31 ekuga atiriri tukuge atia tondu wa maundu macio akorwo Ngai ari mwena witu ri no ungikigota gututuma uthu Mwathani mwena witu wapendwa na no aratumenyerera undu cio ungi ni atiriri Mwathani hamwe nawe hingo ciothe Mwathani hamwe nawe hingo ciothe ona riu ndagika eno Mwathani aroga mwena ithuĩ na gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro Ngai eragĩra ciana cia Isiraeli atĩ nĩgũkorwo hamwe nao me thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ Jerusalemu ona ithuĩ twĩgwatĩte rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ mũciĩ wa igũrũ twĩta Kristiano na twĩ andũ othe a bũrũri ũyũ wa Kenya ona thĩ yothe tũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ Mwathani no hamwe na ithuĩ nginya hingo ĩno ona riria no ungiririkana riria wahikanagia Mwathani ari o hamwe nawe ona riria wokire thĩ ĩno Ngai ari o hamwe nawe ona riria ringi wonire wira no gituika wa gupromoto Ngai ari o hamwe nawe ona riu ndagika eno aro hamwe nawe ona riria turona tumaundu turia twikaga o muthenya tukona tondu wa mutugo tugiukira tukinywa breakfast ona tukiria lunch kana kuria supper Ngai aratwirira aro hamwe na ithuĩ ona riu ndagika eno twi thiini wa maundu maya maritu Mwathani aro hamwe na ithuĩ na ni aratwirira ati hamwe na ithuĩ na nikio Jesu Kristo erire Johana 16 raini ya 7 ati no nginya athie na athie ni egututumira mututeithia na mututeithia ni we Roho Mutheru wa Ngai ona riu Roho Mutheru wa Ngai hamwe na ithuĩ na egutura hamwe na ithuĩ hingo ciothe Ngai angiro turathima tugithie na mbere na kumenya ati uteithio witu no uroka na Ngai arikoragwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe Ngai no egutumenyerera na Ngai hamwe nawe akana hamwe na ithuĩ nginya tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amen.